Ndereti ya nĩ mbeca cigana cibatie kũhũthĩka mũbango-inĩ wa gũtabania kura ya maoni gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ĩranjĩrĩria kuoya mwerekera mwerũ thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kuga atĩ no ciringi birioni 14 cirabatarania. No ithabu rĩrĩ nĩ rĩkararĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa ugĩte atĩ bajeti ya kura ya maoni ndĩbatie nĩ gũkĩra ciringi birioni 2. Referendum does not need to cost more than 2 billion Kenya shillings. So you should not be told, oh, we have no money. There's no money to do it. No, there's money to do it. And we can teach Mr. Chebukati, if he's going to be able to do it, how to do it. We are going to show them how to do it. Raila augĩte atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na honge itiganĩte iria IEBC ĩngĩhũthĩra iria cingĩteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũnyihia ithabu rĩa mbeca iria cingĩbatarania. Mĩario ĩno ĩkĩonekana gũtwarana na ya mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti Kanini Kega ũrĩa ugĩte atĩ kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ indo IEBC ĩrabatara kũgũra kũringithania na hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017 na ũguo ithabu rĩbatie gũkorwo rĩrĩ thĩ. Gwĩkithia referendum ĩkorwo ũkĩrĩkiuria kĩmwe tu kana nĩ ũretĩkĩra kana nĩ ũrarega. Kuo rĩrĩa tũrona IEBC makĩambĩrĩria kuga atĩ gũkũbatarĩkana birioni 14 ũkona nĩ wara marakũngia tondũ riboti-inĩ ĩno ya BBI nĩ ugĩte IEBC no nginya gathũrimwo werũ. Koguo no mende kũrehe iremithia ciothe iria mangĩhota kũrehe nĩgetha referendum ĩno ndĩgekwo. Gũkĩrĩ ũguo Raila augĩte atĩ ica ikuhĩ nĩ gũkũmbwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũikara thĩ na IEBC na hamwe makorwo magĩthũrima njĩra ciothe iria ingĩhotekeka kũnyihia ngarama ya kura ya maoni. Na nginya nĩ tũhĩtũkĩtie watho wa kwamba kũmĩrestructure matibataire kwambĩrĩria kwamba gũtwĩra ũhoro wa atĩ nĩ mbeca cigana irahũthĩka ona matũtambĩte nginya gũtũhe breakdown tũtambĩte nginya gũkorwo nĩ signatures nĩ cioetwo na makareherwo tondũ no gũtirĩ mũndũ ũramera atĩ nĩ kũrĩ kũrekwo referendum. Ndereti ĩgiĩ ngarama ya kura ya maoni ĩyumĩrĩtie mũthenya ũmwe tu thutha wa President Uhuru Kenyatta gwĩkĩra kĩrore mogarũrũku thĩinĩ wa watho wa IEBC ũrĩa hamwe na maũndũ mangĩ ũheanĩte mũtaratara ũrĩa ũrĩhũthĩkaga gũthura makamĩcina thĩinĩ wa kamĩtĩ ya IEBC. Angĩkorwo nĩ gũkũbatarĩkana mbeca cia referendum itingĩaga na gũtirĩ mũndũ ũgĩkorwo aunĩte watho tondũ ikarehwo riboti-inĩ ĩtagwo supplementary budget. Tũke tũthũrime tũrore nĩ kũ mbeca tũngĩhota gũkorwo tũkĩruta tondũ mbeca thirikari-inĩ itiagaga. Mogarũrũku maya watho-inĩ ũyũ magĩũka o rĩrĩ IEBC yonanĩtie kwaga kũiganĩra na mamwe ma mogarũrũku marĩa marendekithio megiĩ rũhonge rũrũ thĩinĩ wa riboti ya BBI. Mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati akiuga atĩ mogarũrũku maya marĩ na muoroto wa gũcokia na thutha makinya marĩa matacũkĩtio ma kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. Mĩrũgamo ĩno ngũrani rĩu ĩkĩonekana ta ya kũmba mũthingi wa ũteti ũrĩa ũngĩhũrwo wĩgiĩ gũtabanio gwa kura ya maoni ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 ĩgũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Famĩlĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Mithi Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩracaria kĩhoto thutha wa mwana wao kũhũrwo na kũgurario ũru nĩ maabitha kana arangĩri arĩa marekũĩrwo nĩ aruti wĩra a kambuni ya Del Monte na rĩu arahonia nguraro cia kũrũmithio ngui. Kũrerekana Stephen Mburu aikirio ngono akiuma mũgũnda marĩ hamwe na gĩkundi kĩa anake angĩ arĩa marekũĩrwo kũiya matunda na mananathi mũgũnda-inĩ ũcio wa Del Monte. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Stephen Mburu ndangĩhota gwĩtwara kũrĩa ona kana kũhingũria maitho nguraro iria arĩ nacio mwĩrĩ-inĩ wake arĩ kĩonereria kĩa mbara kiundutho ĩrĩa atungirio nĩ maabitha a ũgitĩri arĩa marekũĩrwo nĩ aruti wĩra mũgũnda-inĩ wa Del Monte arĩa mamũrũmithirie ngui ũthiũ na moko. Millicent Wanjikũ nĩ aratarĩria wagagu ũrĩa arĩ naguo thutha wa mũthuriwe kwaga gũcoka mũciĩ thutha wa gũtigana agĩthiĩ mũgũnda kũrĩa marĩmaga mboga. Ani manyita andũ no kunanga maunangaga na rĩrĩa ndĩrathire kuo ndĩraumire hau thaa 2 cia ũtukũ ndinamwona kĩroko thinacara
niguo aronekire. Ni marahurire mburu na mburu kindu kia mbere twarora ni miti iria makuaga ikoragwo ihana ya macembe, magacoka makamurumithia ngui ritho na kumuharithia guku moko, ni mamuharithitie ngui muno. Aruna Aboro nao magitariria ati riri ti rita ria mbere arangiria ya gukorwo makioya watho moko-ini aria manyititwo hamwe na Aboro magitariria bara iria matungirio. Kiaje tari mutumia agithi kumugura mamunyite abate kwi thigari security acio ni makona uru muingi mutwora mutumia no anyitwo kiainyi macoke mamurekie nigetha ndagathie kuga riboti atworo kuria matio makahithira uhoro ucio. Tiko nie ndareirwo guku kiguo ni undu ndaneyonera na maitho na ngona nginya mundu mute na gukarema guthie ka mbere. Riu ni mamenyerete muno na magathie too much. Tarureire nguo matuhurage tukomete na nda twinui na niguo maturirie ke twina kio umwe witu ari na mbeca na thimu niguo amarengerire. Family no riu ni menereirie giko giki Wanjiko akiuga riu atigitwo atari na uteithio kuona muthuri we niwe umagaraga guthie kumatha riria we atigwo akirora ciana ciao nini. Riu no hoe uteithio gwe thirikari mandeithie tondu nie njikarite oro uguo ndire gia kuria ndina ciana igire. Ni moritie uthuthuria utafanio niguo uma wa ndeto ino umenyeke arangiria ya makirikana gukorwo ni makirire mihaka. Handu-ini ha Kameme TV kitagwo Ngina wa Wadiro. Tugakihoka kihoto gia Stephen Mburu ni gigukorwo gikionekana. Tugitigana na icio, igoti nene ria Nairobi nirirugametie mawatho 24 maria mahetukitio ni bunge ya bururi itegukuruhania bunge ya Senate megie thirikari cia county. Itua riri rikionekana ri igutha inene hari bunge ya bururi na uhotani kuri bunge ya Senate udumwe na utabrukia wa mahinya. Gitau wa Wanjiko niwe wina ripoti no makiria. Ngucanio ya mahinya gatagati ka bunge ya Senate na bunge ya bururi ikoretwo igithi na mbere kuma mwaka-ini wa 2013 riria thirikari cia kaunti ciambiriirie. Ndũgamano nene nĩ ĩgiĩ ũhĩtũkia wa mawatho marĩa marahutia thirikari cia kaunti nĩ bunge ya bururi ĩtegũkuruhania bunge ya Senate ĩrĩa nĩyo yagĩrĩire kũrora maũndũ megiĩ thirikari cia kaunti, ũndũ ũrĩa watũmire senators mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku kũrũrũngana na kwambĩka cira igoti-inĩ. The Senate has over the last 6 years deployed every effort to seek to ensure that both houses of parliament proceed in accordance with the advisory opinion. Senators matongoretio nĩ mawakiri James Orengo, Okongo Omugeni na angĩ mathire igoti-inĩ makienda mawatho maya mateanĩrio kana marũgamio makiuga bunge ya bururi nĩ yamahingĩrĩirie gũkuruhanio harĩ gũthondeka na kũhĩtũkio kwa mawatho maya. Petition raises substantial points of law befitting determination by a bench of not less than 3 judges. The Senate seeks to set out the correct position in law on the issue that have arisen in the legislative process. Umwe wa watho uria igoti inene rirugametie uhutanĩtie na ũgima wa mwĩrĩ, watho uria uhete rũhonge rwa KEMSA hinya wa mũmwe kũhe kaunti ciothe ndawa na indo ingĩ cia ũrigitani. Senators makiregana na watho ũyũ makiuga ũrigitani nĩ wĩra wa kaunti kũringana na gatiba. Ũngĩ nĩ watho ũrĩa ũkuruhanĩtio na ũtũmĩri mũũru wa mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kũhĩtana na mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ, kũrĩa mũndũ anyitwo na ihĩtia rĩa ũtũmĩri mũũru wa mĩtambo ya kĩrĩu ta Facebook akahũrwo faini ya ciringi mirioni 20 kana kĩoho kĩa mĩaka 10 kana cierĩ. Acirithania atatũ matongoretio nĩ Jairus Ngaah, Anthony Ndung'u na Teresia Matheka marũgamirie mawatho mangĩ ta ma waki, ũgaya mawatho maya bunge ya Senate ĩtamarorete. Itua rĩrĩ nĩ rĩamũkĩrirwo na gĩkeno kĩnene nĩ maseneta matiganĩte matongoretio nĩ seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, akiuga ũyũ nĩ ũhotani kũrĩ Senate na wathani wa kaunti. Nĩguo kũgirĩrĩria gĩthagathago gĩa gĩkatiba, acirithania aya nĩ maheire bunge ya bururi mĩeri 9 makorwo magĩkĩra mĩtaratara ya gũkuruhania bunge ya Senate mawatho-inĩ maya. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gitau wa Wanjikũ.
Haya, thengio Gitawa wa Njiko, tugithi na mbere ndugamano gatagati ga borithi na muingi wa Choka ni ututhukire thutha wa muborithi umwe gucungiriria gikuo kia mwanake uria ugakanua na maniuru. Mwanake uyu uria rutaga wira wa miako arangirwo ni ngari ya sako ya forward na akua hau undu uria utumire muingi wa Choka kururungana maihurite matuku ya barabara iyo ya Kangundo Road. Urathukia wa marithathi, wikaniria wa mahiga na wakia wa miaki niguo gwatinda mwena wa Choka guku Nairobi kuria kwiyutherarire kwehinda barabara-ini ya Kangundo Road. Muingi ukihinga barabara ino ukimenereria giko gia muborithi umwe uria ucungiririe gikuo kia mwanake umwe. Ndugamano ino ituthukari na gukua hau riria gutengeretio ni abitha wa borithi uria kwendaga kumunyita tondu daima karembeko gakanua na maniuru. Mmoja kaingia pande kwa ile chochoro, mwingine kajarosha, na yeye venye alilemewa ndio alikuwa na askari amempatia kidogo tu amshike, akavuka barabara. Akaangalia pande hii ilikuwa safi, pande ya chini hakuangalia. Gari ilikuwa imekuja na kuna gari ilikuwa mbele ya hiyo gari ilikuwa speed. Dereva akalemewa akashindwa control. Kagonga mara 3 kichwa akakufa. Askari akajifanya hata kushika gari akaenda akajificha mpaka saa hii. Huyo mtu sasa amekufa nini? Amekufa nini? Hakuiba. Pengine anaweza sahau hii kitambaa ya mdomo. Muru wa nyina na Wanjala ni arataririo ria muborithi ucio ambiririe kumatengeria hindi iria moima thabari-ini yao. Tukapata askari amesimama hapo hivyo. Akasema hamna maski, akatukimbiza mbio. Kufika hapa mimi nikateremka hivyo, huyu jamaa akakurusi barabara. Kodi barabara ikari kampiga. Moigite makoretwo makinyamario ni borithi amwe ucio aria makoretwo makimetie hakiri ya ciringi 500 wona mundu anyitwa tari karembeko gakanwa na maniuru guku magikoya rwimbo rwa cigana ni cigana na abitha ucio wa borithi matikomwenda kuu ringi. Hiyo si mzuri, na hiyo tunafaa tunajua aje maski ambayo ndio inafanya mtu anakufa. Na sisi watu wa St. Michael wanatuita wezi na wametoa hadi shed. Aikari aya ni mendekithĩtie gwĩkwo mogarũrũku na maabitha a borithi arĩa marĩ mwena ũcio macenjio. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara. Family imwe ya andu 7 iraire ikigugunwo ni heho utuku wa gukio muthi thutha wa nyumba yao kumomorwo kurumirira ngucanio migunda giciga-ini kia kana gicagi-ini gia Shamoka kaunti-ini ya Nakuru. Mutumia mwene muciĩ uyu ni athingatite kuga matinahota kuhonokia indo ciao kuona matharĩkĩirwo ni nyanake iria ikuhetwo rangĩri ni maabitha borithi niguo kumomora nyumba yao na kumeheria gicunjĩ-ini kiu kia mugunda. Family imwe gicagi-ini gia Shamoka mwena wa Ngũrika kaunti-ini ya Nakuru mararĩrĩra kihoto kiao thutha wa nyumba yao kumomorwo kurumirira ngucanio ya gicunjĩ kia mugunda mwena ucio. Aihũirwo ni matuku ya Hana Njeri uria niwe mwene muciĩ uyu ni ahinyĩrĩirie kuga matinakorwo na ihinda rĩa kuhonokia marũa ma bata ona kana indo ingĩ ciao cia bata kuona matharĩkĩirwo mateharĩirie utuku wa gũkĩa ũmũthĩ ni nyanake iria ikuhetwo rangĩri ni maabitha borithi mwena ucio. Na wamechukua kila kitu, wamerusha nje, zote zimewekwa kwa barabara na wamevunja kila kitu. Na kuna zingine wamebeba masola na pia nilikuwa na mabata wamebeba wameweka kwa gari zao. Kuna wenye wanaikaa kwa urithi wetu, lakini ni urithi wa baba ya mabwana zetu. Mwena-ini wake Jedi ni augite ni mambikite cira wigie gicunjĩ gĩkĩ kia mugunda igoti-ini na nginyanagia ũmũthĩ ũyũ ndari amũkĩra marũa o mothe kuma igoti-ini makũmũria ehere mugunda-ini ucio, akiuga ũndũ ũyũ ni wakĩriga kuona akihamũrithio mugunda-ini ucio. Tulikuwa na kesi ya shamba, mzee wangu alikuwa anafanya kesi ya shamba na hiyo kesi bado inaendelea kotini na ijaisha. Tarehe 4 tuko kotini na wamekuja na hakuna ripoti yoyote. Walikuwa wameniambia
oda yote ya kusema nitoke. Oho ene muciĩ ũyũ nĩ mathiĩte na mbere na kuga nĩ manyarirĩkĩte kwa makĩria ma mĩaka 5 gũkũ makiuga rĩrĩ tirio rita rĩa mbere kũmomorerwo nyũmba yao ona thengia wa cira ũyũ gũkorwo wambĩkĩtwo igoti-inĩ metereire ũtuithanio. Rais wetu tunakulilia, utusaidie tu. Hii urithi irudi kwa mikono yetu. Mtoto yangu analia, alipoteza mtoto juu ya hii shamba. Tusaidieni tu. Tumeachwa hivyo na hatuna mahali ya kwenda. Rĩu famĩlĩ ĩno nĩ yũrĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo macokerio mũgũnda wao ũrĩa kũrerĩkana maratunyũkithio kĩa hinya nĩ mũndũ ũmwe kuma famĩlĩ ĩno. Haya, nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro rĩngĩ na rĩu tũgũkorwo twĩkĩrĩte biringi na kabuti tũharũke iharo-inĩ citũ na nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Attention! Title deeds ne nyumu eni angĩkorwo nĩ wagũrire mũgũnda na Dhahabu Land Limited na nĩ ũrĩkĩtie marĩhi maku mothe nĩ ũranyitwo ũgeni ũke woe title deed yaku mũthenya wa kerĩ wa aigithia nĩguo Investors Day Ruiru Sports Club Jumamothi ya tarĩki 31 mweri ũyũ wa 10 nĩ gũgakorwo na irio kwa ũingĩ, live entertainment na discounts cia magegania harĩ projects imwe. Oho nĩ tũkarugũria rũhonge rwitũ rwerũ rwa CSR nĩruo Dhahabu Foundation. Igongona rĩrĩ nĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme FM. Ndũkanatĩre. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Miaka 20 safari